Kĩambĩrĩria gĩcunjĩ gĩa 11. Hĩndĩ ĩyo ya tene-rĩ, andũ othe a thĩ maarĩ na rũthiomi rũmwe na mwario o ũmwe. Na rĩrĩa andũ maathiiaga na mwena wa irathĩro, magĩkinya werũ-inĩ ũrĩa mwaraganu wa Shinaru, na magĩtũũra kuo. Nao makĩĩrana atĩrĩ, “Ũkai tũmbe maturubarĩ na tũmacine wega.” Magĩtũmĩra maturubarĩ handũ ha mahiga, na rami handũ ha thimiti. Ningĩ magĩcooka makiuga atĩrĩ, “Ũkai, rekei twĩyakĩre itũũra inene, rĩna mũthiringo mũraaya na igũrũ, ũkinye o matu-inĩ, nĩgeetha twĩgĩĩre igweta, na nĩguo tũtikanahurunjwo thĩ yothe.” No rĩrĩ, Jehova agĩikũrũka oke one itũũra rĩu na mũthiringo ũcio andũ acio maakaga. Jehova akiuga atĩrĩ na ngoro yake, “Angĩkorwo na ũndũ wa ũrũmwe wa kwaria rũthiomi rũmwe andũ aya nĩmambĩrĩria gwĩka ũũ-rĩ, gũtirĩ ũndũ makabanga gwĩka ũkaamarema. Ũkai, tũikũrũke tũkahĩngĩcanie rũthiomi rwao, nĩgeetha matigacooke kũiguithania mĩario mũndũ na ũrĩa ũngĩ.” Nĩ ũndũ ũcio, kuuma hau Jehova akĩmahurunja thĩ yothe, nao magĩtiga gwaka itũũra rĩu inene. Na nĩkĩo itũũra rĩu rĩetirwo Babeli, tondũ nĩkuo Jehova aahĩngĩcanĩirie rũthiomi rwa andũ a thĩ yothe. Kuuma kũu, Jehova akĩmahurunja thĩ yothe. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Shemu. Mĩaka ĩĩrĩ thuutha wa mũiyũro wa maaĩ-rĩ, rĩrĩa Shemu aarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 100-rĩ, nĩguo aatuĩkire ithe wa Arafakasadi. Shemu aatũũrire muoyo mĩaka 500 thuutha wa gũtuĩka ithe wa Arafakasadi, na akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Nake Arafakasadi aakinyia mĩaka 35, agĩtuĩka ithe wa Shela. Na thuutha wa gũtuĩka ithe wa Shela, Arafakasadi agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 403, na akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Nake Shela aakinyia mĩaka 30, agĩtuĩka ithe wa Eberi. Na thuutha wa gũtuĩka ithe wa Eberi, Shela agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 403, na akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Nake Eberi aakinyia mĩaka 34, agĩtuĩka ithe wa Pelegu. Na thuutha wa gũtuĩka ithe wa Pelegu, Eberi agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 430, na akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Nake Pelegu aakinyia mĩaka 30, agĩtuĩka ithe wa Reu. Na thuutha wa gũtuĩka ithe wa Reu, Pelegu agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 209, na akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Nake Reu aakinyia mĩaka 32, agĩtuĩka ithe wa Serugu. Na thuutha wa gũtuĩka ithe wa Serugu, Reu agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 207, na akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Nake Serugu aakinyia mĩaka 30, agĩtuĩka ithe wa Nahoru. Na thuutha wa gũtuĩka ithe wa Nahoru, Serugu agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 200 na akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Nake Nahoru aakinyia mĩaka 29, agĩtuĩka ithe wa Tera. Na thuutha wa gũtuĩka ithe wa Tera, Nahoru agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 119, na akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Thuutha wa Tera gũkinyia mĩaka 70, agĩtuĩka ithe wa Aburamu, na Nahoru, na Harani. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Tera. Tera nĩwe warĩ ithe wa Aburamu, na Nahoru, na Harani. Nake Harani agĩtuĩka ithe wa Loti. Ithe wao Tera arĩ o muoyo-rĩ, Harani nĩakuire arĩ bũrũri-inĩ wa Uri wa Kalidei, kũrĩa aaciarĩirwo. Aburamu na Nahoru o eerĩ nĩmahikanirie. Mũtumia wa Aburamu eetagwo Sarai, nake mũtumia wa Nahoru eetagwo Milika. Milika aarĩ mwarĩ wa Harani. Harani nĩwe warĩ ithe wa Milika na Isika. Na rĩrĩ, Sarai aarĩ thaata, ndaarĩ na ciana. Nake Tera akĩoya mũriũ wake Aburamu, na Loti mũrũ wa mũrũwe Harani, na Sarai mũtumia wa mũriũ wake Aburamu. Nao makiumagara hamwe moime bũrũri wa Uri kwa Akalidei, mathiĩ Kaanani. No rĩrĩa maakinyire bũrũri wetagwo Harani, magĩtũũra kuo. Tera agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 205, na agĩkuĩra kũu Harani.